Ni ihĩmbĩria rĩa mwanya rĩa nyina wa mũndũ, nyina wa Brian Chege akĩhĩmbĩria mwana wake thutha wake kũra kwa ihinda rĩa mĩeri 11 na ona Brady ikĩgirĩrĩria wendo ũyũ wa mwanya. Thutha ũcio onake ithe wa Chege akahĩmbĩria mwana ũyũ wake wa irigithathi. Na o ta ngerekano-inĩ ya mwana ũrĩa worĩte, iruga rĩharĩrĩirio o ũũ wega kwamũkĩra Chege thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno yao ĩrĩ na ithe, nyina, mũrũ wa nyina mũnini wa Chege na ona kana gaka kao kanini kairĩtu ka mĩeri 4 karĩa Chege atatigire rĩrĩa orire, o hamwe na andũ a itũũra. Ndarĩrĩ reke njuge, ngwĩciria ona inyuĩ mũngĩrora inyuĩ andũ Inooro ta we Harũni nĩ twatindire nawe harĩa na tũkĩaria ũrĩa twaririe, ndaumire wonete magego makwa ka njarũmi kana nĩ magacuka maikaire atĩa. No ihinda rĩrĩ nĩ ũramona nĩ tũgũkĩenda gũtheka to gwĩtheka nakĩrora ngakĩona gĩkeno ngagĩtheka rĩu ũguo ndĩkĩrĩ mũndũ mũkenu. Niĩ ndirahota kwaria kana tĩa nĩ gũkena to niĩ ndĩraroraga ngarigwo Chege rĩ niĩ nĩ ngamuona ona cũcũ wao rũcinĩ nyuma kũrĩ we aje arakiraga gwa kauga ngukua itonete Chege ndamu uti mukuku orakuo na Chege nĩ egũka. Riboti ya kũra gwa Chege o kuma tariki 31 mweri wa kanana mwaka muthiru twamemũrĩkire gũkũ kwa Inooro TV muthenya wa Aramithi riboti-inĩ ya mwanya ya kũra gwa ciana. Nĩ rĩkinyĩte tukanyitania na Inooro to marokire haha muthenya ũngĩ tũraria nao atana rĩu nĩ macokete haha o ndagĩka nini tu ndona tarĩ kũhinga maitho na kũhingũria ndiramona haha rĩu na Chege niĩ ngauga nĩ ngatho itarĩ mũthia tondũ Harũni nake nĩ mokire gũkũ na akĩoya ndeto icio ciakwa na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Inooro nĩ rũĩ tondũ within 48 hours rũu rũĩ rwathonga ũyũ Chege rũrehire tene. Kũringana na Chege orire kwao agĩthiĩ akĩrara mũtaro-inĩ mwena wa Girigiri makĩoyana na kĩmwana kĩngĩ makĩingĩra mathandũkũ-inĩ ma turera iria ciamakuire kinyagia Nairobi, na hau nĩho maikirio ngono nĩ maabithaa a kanjũ mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi makĩmatwara kinyagia ceceni-inĩ ya rũhonge rwa ciana ya Makadara kũrĩa Chege atatarĩirie ũma wa kũrĩa aumĩte. Hĩndĩ ĩngĩ hangĩgĩa ũndũ ta ũcio, please ndũgathiĩ kũraihu, ũka gwitũ kana ũthiĩ kwa baba wanyu ũcio ũngĩ kana kwa tata wanyu. Ũigue wĩ karibu, gũtirĩ mũndũ wĩna thĩna nawe, wĩ free, tũthi maica na mbere. Ĩtiguo Chege. Maabithaa a ceceni ĩyo mona mohoro megiĩ gĩtangĩko kĩa aciari a Chege kwa Inooro TV nĩguo marethanire na aciari ake, na thutha wa kũihũria riboti ceceni-inĩ ĩyo na ceceni-inĩ ya borithi ya Jogoo, Chege akaneanwo kũrĩ mũrũ wa mamawe ũrĩa ũmũtwarĩte kinyagia kwao mũciĩ Munyeki Ol Kalou. Mũciari ngwenda kuga ũngĩhĩtĩrio nĩ mwana kana mwana akorwo nĩ agwĩka ũru mu discipline responsibly ũrĩ itũũra ũngĩkona mwana ũcemanie na mwana na wone mwana ũcio nĩma ũrĩa arakwĩra ona wamũgeithia ndarenda gũkwarĩria rĩ, take time warie na mwana ũcio tondũ no gũkorwo mwana ũcio no rĩngĩ no akũhingũrĩre ngoro na akwĩre kĩrĩa kĩratũma aumagare athiĩ na njĩra na ũhote kũmũcokia na mũciĩ. Na nĩma nduma nĩ ya kũrarĩrĩra rũcinĩ rwakia nĩ gĩkeno ta kĩrĩa gĩtũngĩtio bamĩrĩ ĩno ya Brian Chege ũrĩa ũkoretwo agĩte thĩinĩ wa ihinda rĩa mĩeri 11 no rĩu nĩ arĩkĩtie kũnyitithanio na bamĩrĩ yake gĩkũngũĩra ihoya rĩao na itanya nĩ atĩ ona bamĩrĩ iria ciana ciao ciagĩte onao nĩ megũciona na macokanwo nĩgetha onao makũngũĩre na njĩra ta ĩno handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ itũũra-inĩ rĩa Munyeki Ol Kalou kaunti-inĩ ya Nyandarua. Njĩtagwo Harũni Njoroge wa Maina.